Ũthii na wonjoria taũni-inĩ ya Murang'a na Mũkũyũ wambire kũrũgama kwa ihinda, mũingĩ ũkiumũrũrũka na gũkũngũĩra na njĩra ya kũhũra ndarama, karing'aring'a na kũina nyĩmbo cia kĩgoco na mũthũngũtho. Arĩa twaranĩirie nao magĩtũgĩria ũhotani wa ndagĩtarĩ William Ruto, makiuga marĩ na mwĩhoko na wathani wake. Ndĩna mwĩhoko atĩ ũhoro ũcio wa atumia nĩ tũkũrorwo na njĩra ya mwanya mũno, ona ciana citũ nĩ tũkũrorerwo nĩ tondũ nĩ araugire nĩ agũ create mawĩra nĩ ũndũ wa ciana citũ, na ona ithuĩ nĩ tũkwambarario mabiacara-inĩ maitũ nĩ tondũ nĩ tũrĩheagwo rũni rũtarĩ na baida nene nĩguo tũhote gwĩtheremia na gũthiĩ na mbere na bamĩrĩ citũ. Na gĩkeno gitũ nĩ atĩ rĩu twĩna president na ũrĩa andũ amwe marerĩgĩrĩirie atĩ nĩ gũgũkorwo na statement ya constitutional crisis rĩu thaa ici nĩ gũtheru, na nĩ atĩ nĩ tũkũhota gũthiĩ na mbere ta bũrũri na tũhote kũrora maũndũ maingĩ makoniĩ ũkũria. Oroho no mamũrĩtie kũgũithia thogora wa mũtũrĩre na ihenya o ta ũrĩa kwahotekeka, andũ ethĩ makĩũria rĩu mĩeke ya mawĩra yandandũrwo. Rĩu niĩ kĩrĩa ingĩmũria, na tondũ ona Uhuru Muigai wa Kenyatta president witũ ũrĩa ũrathiĩ nĩ twendete mũno, nĩ arĩkia kuga atĩ nĩ agwĩta mbunge na nĩgetha ĩcemanie, no ndĩyũrie gĩikaro kĩmwe kĩrĩa megũkorwo menakĩo matũrorere bei ya maguta, tondũ ta ithuĩ akui a boda boda nĩ tũkoragwo na thĩna nĩ ũndũ wa bei ya maguta gũkorwo ĩrĩ igũrũ, na ningĩ nĩ tũramenya atĩ bei ya maguta yaharũrũka ona indo icio ingĩ commodity iria ingĩ ciothe tũhũthagĩra nĩ igũikũrũka. Nĩ aririkane kĩrĩa gĩatũma tũmũhorerere kura ciothe, tondũ twĩga kũrĩkia gĩthurano mũkenya wothe arĩ mũhũtu, amenya gũikia kura twarĩ ahũtu, koguo mũtumia tũrore ũharũrũke mũndũ wothe akorwo akĩhutia. Rega hau mũtu tũrenderio goro 200 ma kĩbaũ, wa ngano nĩ 250, ata mũcere ata cukari ciothe ina goro, no twende igũithio tondũ rĩrĩ mwana ũcio nĩ witũ, nĩ waigua nĩ mũnini wa Uhuru na ye anajua kasi ya Uhuru ya Uhuru. Mbeca cia kũrũ rĩ twĩrutaga kũ na rĩu tũtiraheo, nĩgũkena nĩgũkena. Kaunti-inĩ ya Nyandarua mĩhang'o yuma ta ĩno, mũingĩ ũkiumũrũrũka taũni-inĩ ya Nyahururu. Arĩa twaranĩirie nao magĩtarĩria gĩkeno kĩao na kuga igoti nĩ rĩonanirie wĩigĩrĩrĩki warĩo, rĩu makĩũria atongoria mĩahũ yothe kũnyitanĩra nĩguo gũtwarithia bũrũri na mbere. Nĩ twacokia ngatho mũno nĩ kahinda kau akenya meterera nginya twathiĩ igoti-inĩ na igoti rĩatua, na twacokeria igoti ngatho mũno nĩ tondũ matinenderia kana kũmenereria. Kabira ciothe cia Kenya, kabira 44 othe mũnyitane tũthiĩ na mbere tũrute wĩra andũ macoke mawĩra-inĩ mao na tũige thayũ kũndũ guothe, nĩ ũndũ akenya rĩu nĩ magimarĩte makamenya atĩ thĩinĩ wa gĩthurano nĩ kũrĩ gũcinda na nĩ kũrĩ kũhotwo. Tũtikae kũigua kũrĩ andũ maumĩte gũkũ ona gũkũ gwitũ Laikipia, ithuĩ twendaga thayũ na tũtikwenda haro na tũtikwenda kĩ kana kĩ, tũrenda thayũ ũrĩa Jehova araheanire, na wa ũmũthĩ nĩrĩo Ngai ahũra mũhũri kwĩ Ngai wĩ matu-inĩ. Kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga athuri, atumia, anake na airĩtu onao no ngemi na ndũhio magĩkũngũĩra itua rĩrĩ, tondũ Ngai nĩ atũbotithia kũbotana thĩinĩ wa Supreme Court na ahe majanji acio ũgĩ matua cira na kĩboto. Timu ya Kenya Kwanza nĩ tũkũnyitanĩra nĩgetha tũgerie kuona cost of living nĩ twame reduce within the first 100 days kuma mũthenya wa kwĩvĩtithio wa Ruto ũrĩa ũgakorwo wĩ mweri 13 nĩo tũgathiĩ kwĩvĩtithia Ruto tũgĩe na president mũgeni wa bũrũri ũyũ. Aikari maugĩte atĩ mena mwĩhoko mũnene wa thirikari ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩũmbwo nĩ president mũthure William Ruto. Ruto athiĩ agatwethere mbeca namo maũndũ aya mangĩ ma macinani na gũkũ na gũkũ Ruto arĩkorwo Rigathi arĩkorwo akĩingĩra agĩũkaga gũtũrorera ũrĩa kũbana nĩgetha nacio mbeca tũgĩe kũgĩa thĩinĩ wa mwaka ũmwe tũreruo nĩ Rigathi Gachagua tũtikerira na nĩ ma nĩ njũĩ tũtikerira nĩ tondũ twĩna Ngai. Rĩu maugĩte atĩ mwĩhoko wao mũnene nĩ thirikari ĩno ĩkorwo ĩgĩkĩra mbeca mũhuko ta ũrĩa ĩkoretwo ĩmerĩire hau kabere. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.